Guku ni kumwe gwa kuria aikari a matura maya matanyitwo kuhutio ni waki wa demu ya Maragwa 4 iria yeranirwo ati ni gwakwo niguo kuhe mai matura maingi ma Murang'a ya Kianda kuria kugumagirwo ni ng'aragu makiria ihinde ya riua. Aikari icigo cia ubunge cia Kigumo, Kiharu na Kangema nio mekuhutio ni waki uyu kuria magomanite niguo kwaraniria makiuga umekwenda thirikari maige muhari-ini wa mbere kumahe migunda na makiria ya Del Monte. Tuiguaga kwi migunda nginya na guko ya Del Monte actually ni ya bururi na riu ri ithu to ni tuguthie turathi for good ri niki kingigiria ithu twicirio tandu tutuike no tukiheo kanyamu kamwe kegai tandu ako dimandaga ta acio mesa simwa maugage ni twikirwo interest cia mai kai tutangiheo nari kono uheo no tuheo ga plot ri gatari compensation yetari ho haria ingimenya ati ona korwo rucio no nyume guku no nyone ya guikara. Ona ithu ni tukiugaga mundu agienda muiretu waku kiria giothe ungimwetia ni akuneaga kwo gutikoragwo na cira waku gati muiretu ni arendio goro to ni wendire kindu kiu na inyuĩ nayo thirikari to ni yendete mai maitu na ni irenda guthi guteithia andu ayo tungimahoya ona ithuĩ matuteithie na matuiguire tha mone ona ithuĩ guku nikuo tumenyerete riera nirio tumenyeranite. Maugite kuma riria merirwo ati ni meguthamio guku niguo demu yakwo gutire kaundu ka uthii wa na mbere mahotaga gwika kuona matimenyaga kana makahithukirwo na kwirwo mehere migunda-ini. Gitutiri undu tuhotaga gwika to tukiragirwo ro demu miako ni yaremire irema ni yaremire nare ugiuke utwonie atiriri ni atia na undu ria tungienda thiini wa demu ino ithu undu ria tungienda muno ni turihwo demu ino nigetha mundu akimenya kuria gugithi. Twina miaka 11 ria twaheirwo marwa ma disturbance ati nitukuhera guku na twaheo atumia itu amwe ni marwarire kuhaica thakame aria angi ni marwarire mirimu iria itahonagwo tondu wa kuigua ni eguthama tondu amwe maciarirwo guku ndari uma guku aciarirwo guku kwoguo kumwira athame guku no nginya undu ucio kamu affect muno. Riu ni mahoete gukuruhanio riria mitaratara ya waki wa demu ino egukorwo igibangwo makiuga mena witikia ati thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na thirikari nene ni ikumaigua na irumboyanie na ihoya riao. Maya matige kwaririo mawabici muke guku ground to twanona kinya ndege igicera guku twanona mutumite andu muke guku ground mwarie na ithuĩ tondu ithuĩ ni ithuĩ ene mashamba maya na hindi mugutweheria guku mugutweheria migunda-ini ya maguka ya mababa maitu tukoria no tuheo mundu ona akorwo ni 50 by 100 tuhana tari kugirio maithori tondu na riria migunda yendagio tene wikwenderia mundu mugunda waku ni ugucoka umuthinjire ngoima uguo kanyamu kau turahoyaga kuria gatire orotha-ini ya mugunda gakorwo ni commission yi kando. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.